Adiyoko mudo ari habia cigana uguka nau tondu ndinateo ndithia o mundu eika kenga gucanura gari mwe na rimwe kwana tia mundu ugwitwo Susan Gitau nginde mwega muno githei horo waku tiboru ira no ndirarora no uraruta wa ni bia social media ngona ni ucangite bururi mugima mukigeria gukwariria andu makiria horo wa wendo no ona to wendo nginya no kwai na njuragano ni andu ngire makuona njuragano crime of passion taruga thikio muthira atu discourage atiriri ati andu aria mendanaga muno muthenya wa Valentines ati matituranagia muno nega thitinie na titi ati ni thuthuria wikitwo anga ni thuthuria wemete nigu nikio turariririo muthi ni atumenya kana ni gukihingicanirwo ni uhoro wa wendo kana ni atia ni a hit of the moment kana morbid jealousy ni kule morbid jealousy nani njiru muno uiru wa wendo ukirite Joroge wagate mundu ndagathie ika dina thia mundu eika mundu no dina mwendwa waku yes no korwo ni watu hiko no korwo ni murata no korwo no mundu fatani ndugathie ika no korwo ni mundu okay Good, thank you muno ogeni na mbere na kwirorera Inoro TV ni da ria kwaraniria na twina ndagitari Susan Gitau ni mutarani wa muturire na maundu matiganite ni okite guko studio ni getha twariririe horo wa muthenya wa wendo na itemiria kune kundomera ciuria kana mawoni mari ungikorwo winamo na baita SMS no lemwe ya 22488 Dr. Susan Gitau heje kana karibu sana kwa Inoro TV. Asante sana Nego kwa dakika ya mwetu ndo wa hihi modo wako na gukuria mbere tareke tokumenya titau Susan wa Buyu wa Gitau na ni ndi mutarani ngorwo thi kana Nairobi Nazarene University kana haya Thika Imara Plaza na no ngithomithagia university na thomithagia oguo njikaga niguo thomithagia ni thomithagia tarani na ndikire balozi wa thayo thegi muno na karibu sana asante sana rĩrĩa ukite andu ni makenaga hata mwendwa ni wa matara na no wa mera maundu ya gutaria we haku Susan muthenya urawona atia muthenya wa wendo ndambirie kwirorera ira ndirarwa tumahwa ni tuthiite thi hanini na tugift tondu miake hitukite ri ndonaga taru eve ya Valentine ni ugukora kwina mahwa maingi muno bara gutanoga kuroka na nyingi umuthi ndirarigwo tondu ni Ash Wednesday umuthi ta kanitha wa Gathoriki ukoragwo na we celebrate Saint Cyril na Methodius na Valentine atatu na yacoka yaringana na Ash Wednesday ona ni horo wa kwambiriria kwirikira na kwiyuria ri muturire wa kuikaire ate ndike kana andu makihingicanirwo uguo no ni tukuona muthenya uri ugukorwo ugithie ugonaga ni muthenya wa ringana ria mbere kuma 1945 ena miaka 73 yani ate muthenya wa Valentine na no muthenya wa tatuka muhu riu wita mu Catholic na wita mundu ne ho hena urito muno ha kwari uta mundu ni ndirona uritu iho tondu ringi gutaukirwo horo wa Valentine ri andu ingi ora matimenyaga ni ndu no ona kuri andu mongagiriro story ciao no taruta kanithari ungionegi celebrate mutheru Valentine ri ni atuikaga hindi ya uthamaki wa Roma hindi ya kwari na muthamaki wetao Claudius wa keri ni onire mbegu njithi ya mwanakeri ithiite gutuika njamba ya itari ni njega gukira iria ina muci na mutumia koguo akiuga atiriri kuma hau mauhikire makanjo mambegu njithi ya mwanake koguo nake Valentine akiuga sa ndu no nginya mendane koguo agethi na mbere kunyitithania mauhiki ehithe no riria akinyitirwo akiuragwo ome agituika riu ni mutheru wa wendo riu koguo kanitha hari uri roraga tondu uria turoraga uhoro wa Mwathani Jesu Kristo gukua ni undu wa gutwenda ngai gukua kanitha roraga uguo no ruona andu kuma hau ni mambiririe gu create maundu mao mawe ndo kuria mo mauaga ni hinda ya guciarana
ona kuri mathukagia ota guthii kumuone mena maundu ma guthukia uhoro wa ringi muturire no ria mwiciragia no ta rugirora mundu muiru ri kana njuge horo wa Kenya muno ri horo wa Valentine wekirirwo hinya ni aketathiete muno na ni ho yari yakwa ni ati tutikariganirwo tukiari horo wa wendo to horo wa gwika maundu tondu andu aria angi ni mareka ni wega wicirie we utaukirwo ati horo wa Valentine good wendo ni ki wendo ri wendo ndo matai kagura maundu maingi tawe gikuria ni kihe uri ukunjira wendo mundu uri ungi wa muria no ni njuga wendo ni horo wa kwirutira no horo wa kwirutira ni ta kwirutira thinjo kana ni mwana waku kana ni wira uri urutaga to uyu urutaga no ugie na wendo kana passion na kuri andu no mauga wendo uria wa tuge wa kimwiri wa gicemania na mundu akigwa he uyu uri ndaigua ya ndaigua ukuri andu mauga ucio no wendo koguo ni gutaukirwo no ni hakwa ta mutarani ingienda andu bamenye wendo ni horo wa kwirutira na andu aria uigua kaingi moneka umuthi manyitanite moko mendanire mararumania keki maranyuithania wine rucio kona ni maroire ni kuonania wendo wao matimenye tumukinyaniru kihiko-ini tareke uturore gikihiko itemiria o mundu kihiko-ini na ni gwenda kwaria muno ngiririkana maundu maria tukoretwo tucemanitie na mutabururi nirona andu aya nini kihiko kia andu anini niyo kaingi mareyuraga na kuragana na kuringana na maundu maria ndioneire wira-ini wakwa ri andu aingi acio ona makigera na ngiro ona matanambie guikarania matiamenyete hasa niki marenda na ndirakena tondu twina camp turambiririe gubanga na gukumua na gukuma nzoni nigetha twambiririe nginya na ciana citu tondu tungia kumatara uri andu mataragwo tene tondu kurire mambiririe kumenya onako we high school kana we university wambiririe kwenda mundu ri ni uramenya niki urenda thini wake wewe wenyewe ni wimenyete tondu taru igicoka nyingire kihiko-ini na tondu ndahikia ringi muiritu we ni mundu arendaga wa kuihocia ni arendaga mundu wa kumuheaga irio ni arendaga mundu wa kugaga ni muthuri wakwa umenye ingituika maundu mau ni ndambiriria kuremwo wendo ucio egwita wendo no wambiriria guthira koguo ni gwikihiko ni wambere wimenye ona we menya ari ambiriria kumenya mundu uri ungi ona wa mumenya ari muranie kana muguthi hamwe tau kama andu gukorwo ati ni waigua horo wa soulmate ngoro igiri nyitanite iyo ni ria no gwikuo andu aria wonaga ati no ngwe ni undu waku kana ndeciritie ni gukuhurira thimu nayo gakorwo ni gwiciritie horo ucio maundu mau meku na to nginya ukorwo ni wendo wa kimwiri ona no utuike ni murata iyo tayo na hatiri undu ungi no nikigituma andu ngi mawe na njira ya kimwiri wendo ni kurigwo ni njuga ni kurigwo na nikio twikuo muthi nigetha tuhote gutariria andu nigetha ndukaiguage undu ucio kahanyukira ati no nginya wike maundu maria makimwiri uraigua na mundu ucio tondu maundu mau mekuo na ti uru ona no unyone one hana mundu uwi utekumenya uri mukaigua no wahiukia na niwenda tukorwo twi nawe kwa utarani witu tumitaga transparent ati waruta mundu ungi uwi wanyona thiini wake koguo twagia na kindu gitagwo kunyitana no kunyitana kuu ni ndirakwelewa nikirecia niguo we wendo kuri okemiko tukiri nacio ona thiini wa mwiri witu na kuiria ciguanaga ona ndora mauga ni matuika compatible ni maiguana na no wega na kumenya hau kuri andu aria angi ukorwo ringi wanyona ona hana mamu wanyu wanyona hana sister yaku utekumenya ugatukanirwo ugeciria ni wendo koguo hena wendo no ti wendo ucio wa kimwiri ugo ni honyonaga one kwanja rukwiriria kungu ni kigo kingwethaga kingu na no weriririe indo ciothe ni ugicihota na nikio rona kugite na thina mwingi ukiuga horo wa indo ni weka wega tondu kuringana na pastor omwe wandikitwo muno nginya magatheti-ini ni ati ihiko cia thikũ ici ni cia indo ihiko cia thikũ ici ni cia kwiririria mundu tondu ni mutongu muiritu akauga ngenda kuhikio ni mwanake ng'ania wina indo na ugakora ati ihiko icio itiratura na muno cia guku gwitu Afrika eho muno tondu mundu tari indo na hena thina na ndiraiguira mbegu njithitha muno tondu riu ni urona na makimaka mundu arona riu muikaitu kega ni koiro ni muthuri wina indo ona ugikendaga ugigacemaga uguo kuria gicagi-ini kana kuria kwenda ni urona riu ni turaria horo muno wa sponsors koguo ni tukwenda twiria andu
maundu mamwe ta mau matituraga tondu ngingira gwakwa taru mubi no ngoro ndina indo nie ndoraga uria muthee wakwa muoyo twari indo no riri eherire ri gutiri kindu umuturire ugacenjia riu koguo andu ni magirwo ni kurora ati riria wenda mundu ni indo no cithire na ciathira mundu ucio gukorwo eha na nikio rona maundu maingi mena thina tondu na kuri na ni both sides atumia na thuri ukona mundu akwendera kana ngakwendera ona nigukuona TV-ini kuria na undu taru inyu mwithina muno no mutienda kuga mundu nigukuona ndimenya niki kinyitaga andu ukona mundu akwendire ye wakiuma TV-ini ugicoka guthia atia koguo no wega andu mamenye practically niki ndendera mundu ucio no horo wa kihiko kwanja ni guo ranjikira kiha muno Kamau tondu ria muingira ku thiini niguo muturire wambagia mwina gukunja mwikiraga kiria muno gwikirire ruwa rwa kiria rwa ngondu ni kuhumbirana no muingira haria ume mundu wokira mwinake ugitinda mwina hwaini ni wetereire ndioka koguo ru no nginya ona kirio hithite kiriume no hare he wendo wama ona mundu waku ahitia ekatuma undu tamwe ni urona no uramwenda ni uramwitikira uguo ha ni kuri wendo wama ikuo ni uturaga ni nijitikitie ni uturaga taturete miria o mundu hari kurimira wendo wama wa mbere ni kwaga muno kuroraga thina wa mundu uri ungi ukaroraga muno we haku weakness tondu ri urarora weakness ya mundu ucio ungi muno no uguo rathi ukirakaraga no uguo rathi ukiguaga uru koguo rionaga ukaiguo muthenya waiguo mumenete riu anda maigaraga nyumba ukaiguo ikinyima masiri mararaniria igigiri ni ajira mundu amba wehere hanini tondu ria undu ucio gucoka ututhuke he kugia na haro hau na no hage nginya na njuragano koguo ni wega ni kurimira njuge menye ona kiria mundu uyu ngiendete ta imagine koro yu we na mutumia waku ambiriria kumenya reke menye Kamau ni kiendete nawe wambiririe kuga reke menye mutumia wakwa ni kiende riu wira waku uri koragwo maita maingiri ni kumukenia nake agakorwo ni gugukenia no ti mwena omwe ni hakora maita maigana meri riu tugeka uguo hingo ciothe nikio igua andu mathire mahanana ukona nginya ni arakwira tu maundu wikaga we ona ndutumenyaga no we ni atwite ni ndaheana ihinda riakwa kumenya niki kama wendete niki kingi mukenia no andu ingi mekaga atia ona moka atariria mokite ku witu kansirini ona mundu ikarite hago gakwira oyo kwiraga no yo one runake tucokanagia tukamuria okay we akabia kuga ni ngoni mwega muno no twambiriria kurora undu kundu na ta marriage tumeraga ona korona mamenye to kuria andu onaga na mahingicanite ni mendane taitu maroraga igui nginya uria maikaraga aingira uguo therapy room aingira uria meguikarania ni tukumenya ungiora andu maingira uguo ona muikarite uguo no cio ngikarite uguo ikarania tu ukamenya andu maikarite atia no kuria mona mamenanite no maraikara makiroranaga kwanza kurorana maitho direct ucio ni wendo no agithe mundu atumaheni na fakuri ona ndakuroraga aragia kiugaga andu amonge mona uria makoma maikarite na ni yarera na ikarite ha koguo twirораgira maundu maingi koguo no ngihitha ithu ni tumaruturoraga na tukarora andu angi tukauga ti kwenda kwao ni kwaga kumenya kama ukuri andu magakua matari mamenya wendo niki na marriage nacio ni anini muno makinyagia 70% ya kumenya mundu ucio ungi ni kuonania andu makomendete muno ona kiria twitaga self centeredness ukoragwo we ni we kwenda maundu maingi ni ni we ona no ukwe mundu mwe very miserable mundu ina kiha muno tondu ungiagwo icirio horo wa kwenda mundu uri ungi ona endu kamenya we ugikenda mundu uri ungi na ndara kwenda tondu uri we hena gwati hau no agirwo ni kwimenyerera ona kirikaniro ni kiugite menyeragira ngoro ya ndiba ukirwa ati ndireja kadiriganaga na mundu mwega we no korwo wi mwega pio no mwana uri ungi hario thina na hau niho ndirakwira githomo ni kiagirire na taru tukauga atiriri taru we korwo nawe ukakuga ni kugwira wagwiriire ikwaku kwagira taru matuku maitu tondu ithu turi andu ara mambiririe kwaga gutarwo no mbegu ino njithi ni turera na atiriri agikorwo mundu uyu ni wamenya tutikimateithie tondu ni wega tondu taru ungikorwo uteithitio mbere kuria taru university ni ngona Noria mundu ucio ngora gutwarithia ri ni urona ta mugikarania yake miaka 10 he guthia ate gakora ndi mundu mwe murwaru muno uragiikara hau niki
koguo ni wega mundu akamenya tene ni tene no mahinda maria marari ho teneri miaka ta 10 twendi mihitukuri ni uronaga mundu arauga miaka ni yakinya oko ni ta ithu hindi itu warora gukona ati no arikia university koguo society ono ria marakura ni ona wambiririe kugia twana ni gutari ona ni ukureherwo ono kwanja ndurona ona kabunduri akareho kwanyu na tuorenda riu andu acio niguo onaga ringi andu ni maikarania ukona waikara kuu ni ciana na ciana icio cianeneha ukaigua ko ta mutumia tondu nibendete ciana ciao muno akauga tondu ni maneneha good na agathi ukarigwa andu aya niguo twamona me hamwe tona kio kihiko ni gikiri horo wa gwitua muno na rimwe gwitua ti kuru hena ciana tondu no witwe nginya horo ucio tuike ni wa ma no kaigi ni ndoraga ngona ti muturire wa gukihinyiririka muno ta njira miaka iyo yothe tondu ringi wa kihika wina miaka 25 na ukorwo Ngai egukuhe nginya 85 miaka 60 ya gwitua atiri kwira gwatigi koyo gitiwe wendo ati arume agikoyo matio kuonania wendo tondu ni hinya muno wone mundu takamau wakangethea kuite ihwa alikuonania wendo kana ndihubite togo ndona wihubite guo ndune ati tondu ni muthenya muthenya no nginya ingikiririe na korwo ndiguka guku ngikungi mundu ngi nigetha atia riu horo ucio andu maugaga ri ni ndenda kwaria ta mundu nginya still ugithomete kana mundu yoneire maundu tondu nyonete athuri agikuyu mewendo ai baba itu ndiendete mami muno kwaria ma mbio not display ti display no to maundu turi areka ciiko totaru muthuri mo gikuyu ri otho ni ndirakiariria thuri arao magitete raini ukona wendo wa muthuri mo gikuyu ni ku provide family good wendo ri ungi wake onanagia ni gukorwo ciana ciake hiu no baba regio nwanyita agacoka agakorwo ungimurona no atindi agitinda ndenda gutinda kuga muno ati my honey my sweetheart no mbere ya andu ona meta andu akwa mundu ni agiriwo ni kurora arameta andu ake na njira iriku to kwena maundu maingi turoka twikiriire manja muno maundu maria mangi ona wake muona ndarera kirindi uhoro wa mutu andu aya mariri kwenda na hare heta kukanyumba kale kao mariri mutumia ucio ngai ukwira ni muingi ini ucio no wakana riu koguo ati kwaga kumorana guku bara ati mena tumahua maraheana kana gukuo ngari ha mbere kwaga kwendete gukuira backlist ukire boss yake kuria nyumba no wonaga maundu maingi andu menda kurehio thungu muingi na nie njuga tutiria thungu ni kama unithiangite na ndarora ngona atiri maundu maria twiciragia ni wendo ri mothe ni fake tondu wendo wama ni ukuigua nginya ciana ni cimenyaga baba na mami riu my father ni ndingirikana nginya agikuua tumahua ona ni ndingirikana agikuira tumahua no ndi mundu mwende no anyita koguo riu no ungeterera andu amwe aria makiaria maundu maiguru mekuria riera-ini nikiona my expectations mau andu menamo muthenya ukuigua gwi kiundu kiahanika wa Kamau na ng'ania kwa Njoroge na ng'ania kwa Susan na ng'ania kundu wahanika ni tondu andu makoretwo me fake dina mbere kwaria kada kuruti utwakite muno tondu tutura gwatiri athuri agikuyu kana arume agikuyu matiwe wendo ni ni horu tondu wari na ndenjue kaingi turigithanagia gikuyu gitu na andu a western andu a western ungi marora nginya mumbire wao na nikio ni njaragia uhoro wa diversity uria mombitwo ri ni kuyaria meyaragia muno na no wega kumenya kacheo yao ri tondu yake ambirie tene kuringana na uria kwaragio muci no na taru iria ria Lake Victoria marathi gutaha mai hamwe kuguo no ukore nginya andu makiyoga hau it's a very open system no ru muge kutarora nginya kuria tuikaraga Murang'a ugaikuruka kuri uguo gutaha mai uriruta nguori Wanyita koguo andu ni magirwo kurora na gwitikira na wathuri aitu ni ndirahoya haria makoragwo tene tondu nima ungienda kumenya muthuri ni endete mutumia kwanza mugikuyu mutumia ucio arehera wone muthuri ucio urakorwo muturire wake uhanite kana uria andu meringithagia itheru akauga atiriri ndamba kuinuka
wone thimu tari tondu gwina thimu egutinda agicihura kana rucio uge ndiramugira rucio utiri guikara muraika kaya andu makienda wendo uriku no undu ungi gwenda njuge ni ati muthuri still utarumaga mutumia wake na muthuri utaragia cia mutumia wake tari ithu atumia ni twaragia uhoro wa thuri no ngira kumenya muthuri ukwendete ona kungithia te kana ageria cia ona thie banywe ugo mauga ni mafugugaga no ngiria atumia makoma maikaire no ndangiuga wake turaga kumenya maundu ta mau niki thank you ito tutiroraga haria waturuta iri kumuno ruri atumia mwaragire ko cia thuri tonde gwo ate inyu atumia ni mukiaragia cia thuri twaragia tondu nake mutumia agakwaria kamau okire rucine uri murehaga gwakwa ukandiha goro na nie ndihagwo 3,000 ukite irariri rimwe koguo rekia kwaririe na thuri ni ngwera ndimeri atiriri mutumia uyu wakuri ona uga ni kirere arahura ri we ni we arenda kuhurira kirere athuri aria moethirie yo niyo mathikatiriria atumia ao makamera my sweetheart kana wakwa njira njigue na aria ega ri ni hea ndagika 30 akauga ngumuthikiria ndagika 30 no kiria ngoya thini wa ici 30 na no aritha gima ni ngumucokeria kaundu gegutwaka na ni njiraga thuri to ni mukinya handu mukanoga iginya guthikiriria maundu maingi tondu wathikiriria kamwe urenda anja ya kau kamwe no mutumie guthie arehete maundu matene muno akamarehe wita muthuri rira muthikiriria ri uria guthia ni atiriri arathia hucukite in fact mutumia no kuhucuka ona agithia kera neighbor to maundu tuingi wayarokire muri una niguo ndirahoya atige joy ndirarutite ginya gacunje ga 10 wanyita nigetha atige kwa ndirongerera kangi nigetha atige arikia kwaria hau yoka mucino arakwenda to ni ahucuki koguo athuri ndiramera to Ngai ni amuhete kiheo gia kuhinga no broken thikiriria tu ona ko kumwe nduraigua koguo tu uri tugakireka mahucuke na kia hucuke nawe tondu ona waga kuhucuka nawe guthi gutwara ndeto icio ni tondu ni tukiumbitwo uguo ni Ngai ri no tikane we thuri ni akiririria muno kwaja agikuyu ni akiririria ndirarega ona atumia agikuyu no urauga ti akiririria kwaja amuraga ndathuri ni o muno ona atumia kwaja amuraga ndunjuri ndimenya gwathiria atia ona makiragwo ndigi maguru no ni akiririria yakiririria muno no nduria njui ni atiriri muthuri ona wona agikiririria ni ngwenda atumia tukimenye uhoro uyu wega ni wega kumenya arakiririria ki niguo nigetha rucinda kuguthe ngudi uragi ona ndari aguthai ria nginya njikia kara koguo ni taruka mautu ikaranitie nawe na ndirari ugo ni undu wa maundu ma muci tondu ni turameciria muno ni njagirwo kuigua nginya uria urahuhia na menye kuhuhia ku kana urahuhia ni gwa kunyenda kana ni haro yukite uona handu matiri awia ugaguthwo na ndari aguthu bururi wothe ro nginyombe umenye ndenda wali na njira nguhi ora wigirire tondu turorete gutiriha ora wigie wendo na kurekanira umenye amathano meri matiaga ukomorania na nima uguo ni hinya muno mwikare ai to no mukori wo mugituanira tondu kama wagikora he mundu utumaga wimenye muno ni mundu ucio wanyitana nake kuma miaka yo 2022 25 na mwambia gukura hamwe mundu ucio ni atumaga wimenye gukira nginya uria mamu wanyu akuonirie kana baba wanyu kana andu aria mwitainwo nao tondu riria wahitia ri mundu uyu ni agukwira nawe no wagirwo ni kumwira koguo no nginya muguthane tondu tharu mundu mutagikurite nake mutagiciaranirwo nake wa mukore na magego make 32 nawe wina maku 32 koguo mundu uyu ni mwagirirwo ni kwirana ati haha no wanginya na andu ingi meguoya muno ucio ti wendo wa ma wa kwirana reke ngwire tikamaurire orokirwo uguo rimo kaingira wingirite na ku na ndio kuinoro niki utindirie ugika kana ma stress ma politics kana uguo murahingirwo station ndukarehe ku mucie koguo ni ngwenda andu mamenye ati kuhingicana no muhaka no kwaraniria ni ku everything ni kuri matenda akwaria tikwenda matendaga na ni ngwenda andu mamenye tiguo andu meyugithagia makauga atiriri kuri andu introvert na kuri andu akwaria muno andu mendanite ona ndungikimenya no mwaria na no mukiri koguo haha andu maugaga ni uhoro wa maheni
atingania ni mukiri ura ndeyaragiria gutiri wendete mundu waragia muno kawa wa murehiria atia box no ndona gukira no kwaria na kugukira gutigakirwo muno we uyo ukira kuru kama ugikirira mundu ri na inyo kiria mwekaga gareke haha ngoco eno getha hatigathio we hatagirwo nduguthi athuri nao ni mahura atumia haro ya heho mafiu fiu thini wako ikonura me mutumia akura hura haro ya heho ndumwendete ikondo ni mugikaga uguo kauga naki uyu wiki no yothe tondwirete kwaria muno ni ndamukirira nake mutumia no akimenya uria mekaga ni uria atumia kaingi mekaga ni he maundu maria maregaga tondu araigua we ni takumuruma muruma ni takumwananga uramwananga riu no akimenya uria guguthi we na kuria uthi utete gatongoria nake guku atuike niwe wa fifi wa kijiji na ku estate na wira-ini agatuika niwe uraria muno gukira atumia aria angi no ni tondu haria ni hekiri atia ni hahingica ndiri uguo na andu makiranira titi kuhura na haro ya heho watheka tondu ya thuri niguo mekaga Kamau amwe ti othe amwe niguo mekaga reke turore ciuria cioka haha ciuria ingire nigetha tutirihe murega Kamau njuriria mutarani kana ni wega mutumia Kamau kuma Thika mutumia gukomana ciana urire wao na muthuri ucio ahetitie muno tondu ri wake hikono wake na muthuri wake na nigwenda andu mamenye ni tene Kamau gutiari tu baby coat no tu baby coat no riu twikuo tutanda twaciana yo na mugigikomera mwana ucio na atumia ingire mekaga uguo ati nigetha muthuri ndagetie haki yake ni gutiagirirwo ona ni muraherithia mwana ucio na mwahota kumufundithia maundu atagirirwo ni gukorwo akimenya munini muno to we utukuri ni ugukimenya kana he mwana uwiko uri umenyerete haya ni uhoro wa ma ati githungu kana wiki wa ruraya nduninaga ona miaka 5 tutikemene hiyo tagwo pati kuria Mombasa ugithigwa thungu mahikanagia kana maturanagia na contract koguo kuria matituraga taithwe hau binaki uragwa riu ri Valentine ni muthenya wa endani arume kwa andwaja no riu ni kuri na ngwataniro cia arume kwa arume na andwaja kwa andwaja arume ona ni mararehiro mundu retwo Samantha na maraigi hao muthenya na watumia na iretu na oni makioire nya muinge ndiyo kidagishitariria hayo makihudira nyandike hau ni nyandike ha ciretwo anga vibrator no riu riu maundu tamacio mothe namo mokete atia mego mayari maundu maya kama utondu ni ndirona anga ni hona ithi tuthiite na ndina kiha muno ri na kuja matihithaga ukora ndukuri ukora supermarket indi icio cigitwo hau na koro mundu muiru amenya ri ni mumbe wega ri na menye guku tuikarite ni kwega ri he maundu mamwe atangigia namo kabisa taru ni ndirathi njaririe muno taru ko ni mashukuru mairitu ni ndirenda kumariria muno horo ucio tondu maundu maingi ciana citu ni kwiyonera ireo nena igathoma rurenda-ini na ari angi ni thimu ici niki thimu ino itari kirio gyo ngumitia na ungiona mwana wako agiko ndari thimu kuria muci ana thimu yaku ikarite uru akameyoya uwambiririe kuroraga ni kwi kuingirite no ngihota kumenyita rimwe ni ukuona kuri araingira koguo ni ndirageria kumera ni maundu marethomithia tondu ni makwaria uhoro wa ma ngai gutiri kiuga aguthondekeire we atauria kiritaga wira ko ni nyendaga andu mamenye maundu mamwe tuigagirira ni kuigagirira na maundu maingi maria manyititwo ni andu togura arume kwa arume tarunia iritugi aria ndikiyoneire hakwa maundu maingi wona mambiririe mundu ucio mwana na ni kuonio nirio koguo ni ona ndirauga muthi ukorwo kwa hoteka kuge na ndiki ya njega na cina atumia kinyiriku na atarani makorwo me hau nigetha ciana citu tutigacitigage na andu angi kuria muci tondu namba nene iri hingicanirwo muno ni hinya ni anini kwe kindu twitaga incest no ne ringi ni sister yaku kana brother yaku kwambiririe maundu mamwe tago ko ni brother na brother ri niki gukura njui hakiri-ini ciakwa wendo no wake wa mwanake kana muthuri na muthuri the same case na iritu koguo ni ngwenda andu mamenye ona maundu mau meko ni njuga ndi mu Kristiano ni wega andu mamenye wona wambiririe kufundithia mwiri waku ati no uhuthire indo imwe he undu waregana na ungai na waregana na ungai undu uria njui nature Kamau uria na kanwa niguo ikaumira kuria kundi uguo mururagirwo ni gukwira ati maundu magirwo ni gukorwo me mugaru
undu ucio nduri na ngauga turore nyamu tutige guthi kuraihu turore nyamu ni nyamu iri kuri ona yaja na yaja tondu tukirio nyamu ni Ngai watwendire muno agituhe horo gatongoria agituongerera twakoni tureciria wega na agitoka agituhe kindu gitagwo thamiri koguo ni turore ni maundu mariku maroraga thamiri citu tondu turathi twitikirite tauni ndana korona andu magacoka magacenjia we hamwe twathi turorete agakorwo open na ni aragu trust agakuhe rugano rwake uria gwathire mugathi mukahana mundu eigirire tari ureci ndeto eno ekaga na aigira tari ureci wagirwo ni kumuteithia ta mundu refete na no anine nginya miaka 7 murutaga wira nake akigeragia gucenjia na ari angito ni magitua ri agaikara mwena ucio kirehithite acoka akagia na family thank you muno Susan Getaũ no uri ukarenge tumatare makiri ucio ni Dr. Susan Getaũ ni mutarani na kuragwo kuri Nazarene University idara thigire njoro kwa githiji ena ageni aya Beatrice Muraguri mariririo horo wa wendo na mbeca thutha ucio munini wa munene wa Inoro FM waji kwa gitoga ne guka tondu Inoro FM ni mahariririe Valentine's dinner mukawe nyumwe goko nero ni okature niku na kiria gyo gukorwo gibatarania titago kukuma guo gitagwo kama waka nene